Good morning, good morning. Tũgacokia ngatho na tũkaigua tũtĩkĩte mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ rĩrĩ ciĩhandĩte thinacara cia rũcinĩ tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩratha. Ngakũnyita ũgeni na moko merĩ ũmũthĩ ũyũ arĩ gatano ga kiumia nĩ Friday tũgĩthagathaga kũingĩra thĩinĩ wa wikendi nĩ tarĩki 6 mweri-inĩ wa Kĩhu. Tũgakĩhoka nĩ warahũkĩte wega, ũtukũ waku nĩ ũrairie thayũ na ũguo ũkehurahura karũkũngũ ũguo nĩgetha ũkiumagare ũgĩetha ũboco waku wa oro mũthenya, na arĩa maragĩthiĩ gũthoma mathome oro wega, arĩa makĩrĩ mataraigua wega tũgakĩmendithĩria ũhonio wa narua, arĩa makĩrĩ thabarĩ-inĩ tũgakĩmendithĩria thabarĩ njega. Nĩ mũthenya mwega gũkorwo tũgĩcemania nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na kuma rĩrĩ ciĩhanda thinacara nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia kĩroko. Nĩ tũgũkorwo na makereka matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithania nawe ikinya gwa ikinya. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti maitũ, hihi nĩ atĩa marakiuga. Tũgũkorwo na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio nĩ mũthathaũri wa maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, nĩ mbeũ njĩthĩ etagwo JM Karanja, nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũteti matũũra-inĩ, tukĩrĩ na atongoria matiganĩte arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtumia nĩ Nyakinyua wa mĩaka 85, nĩ mwandĩki wa ibuku na andĩkĩte ũhoro wĩgiĩ atumia na ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria menopause na ũrĩa hihi atumia mabatiĩ gũkorwo makĩnyita ndeto ĩno na kũmĩiyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hihi agagĩkorwo na kĩũria, hihi nĩkĩ atumia magĩkoragwo makĩheo mathomo nĩ mũthũngũ kana the western world, na ithuĩ tũkĩrĩ atumia a gĩtarũ kĩa Africa twagĩrĩirwo gũkorwo na mathomo maitũ megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũkũnyitanĩra nawe, niĩ ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. No ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ at Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ at Kameme TV Kenya, na ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ namba ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩa TV yaku, twarĩrie na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku, mawoni maku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Ngĩrũga mwena ũrĩa nĩ ngũkorwo ngĩtambũra eroreri aitũ thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook, thĩinĩ wa rũrenda rwa X, na hihi arĩa mũngĩkorwo mũtũtũmĩire ndũmĩrĩri cianyu thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya WhatsApp. Kwa ihinda rĩrĩ ndirenda tũkorwo tũgĩtema rĩgu nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya The People Daily, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard na JM Karanja. Koguo kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke ũrathi wa rĩera, na nĩ tũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ gwagĩtinda gũkiura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, tuoka na mbura, ndiũĩ kana hihi kwanyu nĩ gũkura kana hihi nĩ gũkwara. Reke tũrathe rĩera tũkĩmenye ũrĩa bũrũri wa Kenya ũikarĩte na nja wa itoka cia bũrũri. Tũrathe rĩera. Nĩ twarĩkia kũratha rĩera, tũingĩre thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩngĩ, na tũkoragwo na mũtugo wa gũkorwo tũkĩambĩrĩria na mahoya harĩa. No ngwendaga deacon wa kanitha wa PCEA JM Karanja akorwo akinya thĩinĩ wa studio nĩguo akorwo agĩtũtwara mbere ya Ngai, tondũ tũtingĩhota kwambĩrĩria mũthenya ũyũ tũtarĩ nake, tũtaigĩte mũthenya ũyũ moko-inĩ make, atũtongoria, tũmũrĩkĩre njĩra, atũhe ũũgĩ, na ningĩ atwehererie na atũthingĩre marima marĩa mothe tũngĩkorwo twenjeirwo nĩ thũ. Karibu sana JM. Thengio mũno. Thengio nĩ gũkinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Ona ni ngakena mũno nĩ gũkuona. Rĩu mwaro ũyũ ngũkũnengera, tuingie ndani ya maombi. Ndĩmũneane mbere ya nyene. Deacon mũnene mũgima o tawe. It's over to me, eh? Over to you. Ũmũthĩ nĩwe ũratũiga mahoya-inĩ. Ũmũthĩ tarĩki 6, ona gũtirĩ kwahanĩka ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Anga matigũtambũraga. Na no ũrigwo nĩ kĩ, makamonaga maguta makwa tarĩ kame matweki hanini. Sawa sawa. Reke twĩtĩkie na tũhoe. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twetega na tweneana mbere yaku, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo twĩkire wa gũtwarahũra, watũnengereria mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, mĩhũmũ ya muoyo, no na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura Ngai. Mwathani, tũgĩtiriha wiki na tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, nĩ tũgũkũhoya ũtũtongorie ithuothe. Arĩa othe megũkorwo mbere ya kamera na thutha wa kamera, ũtũhe ũnyitanĩri na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre Ngai. Na gwatuĩka gwa kũhinga ũguo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe. Mwĩroreri witũ nĩ twamũhotha na kũrĩ we, ũrotuĩka wa kũmũtongoria, akĩrorera na ona akiumagara na akĩhũndũka, ũrotuĩka wa kũmũtũngagia mũnyaka na kũmũkũmĩra nyanangi, na hĩndĩ ciothe ũngĩkona ũru mbere, ũrotuĩka wa kũmũhitha Ngai. Na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Kũrotuĩka kũringana na wendi wa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Tondũ ũtugi na ũgoci nĩ wake. Ciothe nĩ ciake. Tene na tene. Ĩni, ĩni. Amen. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkahoya na tũkorwo na gacunjĩ kani gabasi kanini. Ĩni. Gakũhunjĩria mwĩroreri. Ĩni, nĩgetha tũmũmĩrĩrie ona maũndũ mahana Ona maritũha. ona kũhana ũrĩa kũhana, akaigua ahetwo hinya. Nĩguo. Ĩni, ĩni. Ona ningĩ arĩa makĩrĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marakĩnyua ndawa, Ngai amaririkane na amahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ Ngai nowe ũhonanagia. Nĩwe rĩgĩtarĩ wa marĩgĩtarĩ. Ĩĩ, nĩwe, nĩkĩo etagwo Jehova Rafa. Ndakwĩra andũ manathiĩ thibitarĩ mena mbeca ĩ, ikarema kũmateithia. No kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩario, mũndũ ũgũkomete gĩtanda-inĩ agatuĩka wa kwĩribariba na akagĩa na hinya. Ĩni, ona kwĩragwo whose report do you believe? Ya Ngai. Ĩni. Aya, karibu sana. Thank you mũno. Tũtaingĩrĩte, reke ndambũre eroreri aitũ. Twĩna thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook, Karis Papa ũratwĩrorera kuma mwena wa Ngandũ Karatina, Philip ũcio nĩ ndathoma, Dorcas Mash, good morning, thank you. Jau Abidi Joho, thank you, good morning. Ruth Karani ũratwĩrora kuma mwena wa Kamae Gatinga-inĩ, Liz L Ndung'u cũcũ wa twana, thank you. Joyce Mwangi kuma Murang'a, aha, ũrauga kũhana atĩa hihi? Magi Kanimũ kuma Thika Makongeni, James Ngatia, thengio wĩ harĩa ũguo. Mũramati Ndaiga Nyakomo, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ, na nĩ nguonete aingĩ. Njoroge Kaimenyi Mechanic wĩ harĩa ũguo Thika, thengio nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ, na arĩa othe megũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwandĩkĩra. Philip wĩ harĩa ũguo Zimmerman one can stage ya nduthi, thengio mũno makĩria. Nancy Nancy, thengio nĩ gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũgacokia ngatho nĩ inyuĩ gũkorwo mwarahũkĩte na gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ ĩno, na ndikĩũĩ kana yagĩthiĩ na mbere he marĩtwa makĩũraga, kũrĩ angĩ ngũkĩonete hau marahũkĩte, kũrĩ mũndũ gũkũgeithĩtie. Rĩu ndakiuga ndaikara haha thĩ rĩ, rĩu ndikĩũĩ anga cikĩambatire Nĩ ta he igũrũ. Andũ maramerio. He andũ maramerio nĩ mitandao. Ndakwĩra ĩtagwo digitali. Nĩ digitali. Ngwĩciria ĩ live mũndũ ndangĩkĩona marĩtwa mothe, no rĩrĩ rĩmwe mamwe nĩ moraga. Nĩ moraga. No nacio matũma ngeithi tũmatambũre mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na niĩ ngĩgeithie mũturu wa Njoroge harĩa Kandara Gacarage, na arĩa othe maratwĩrorera, na makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Kĩnyona Kĩgumo. Nĩ njĩga kuo. He gabara gatũgiĩte. Kau ona korwo nĩ ndakuĩte marigũ, nĩ ingĩahandire barabara ya kuma handũ hegwĩtwo Kĩnyona gũthiĩ handũ hegwĩtwo Gĩtuamba. Na kabatiĩ gwakwo nũ? Nĩ MCA, nĩ mũmbunge, nĩ thirikari ya county? Reke tuge nĩ national government, nĩ part ya Mau Mau Road. Mau Mau Road ĩrĩa ĩna kũu gwitũ rĩ, yakirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, harĩa atigĩire ga stretch ka about 1 kilometer gatirĩ gathiĩ na mbere, na nĩ barabara ĩnyitithanĩtie wandi igĩrĩ, wandi ya Kangarĩ na wandi ya Kĩnyona, na nĩyo ĩgĩcokete ĩkaingĩra Njabi-inĩ. Rĩu no matikamake, andũ nĩ mahoyage mũno, Ngai nĩ agateithia, tondũ JM akĩrĩ ho rĩ, tamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Koguo mwĩhoko ũrĩ oho, na Ngai kena bado nĩ gũkuona. Na tũtagĩthiĩte na mbere, ona Chamu nĩ ararĩrĩra kabara gakwa o mũrera Juja. Ĩĩ. Karĩ ũguo kambĩrĩirie Kimbo gagathiĩ ũguo nginya Theta borithi. Tamaka andũ acio matũraga ngaranji gũtua cũkũ. Nĩ tũtuku ona no gakũng'aũ. Gĩgũka ona reke ngwĩre. Ona andũ me hinya, no ũhote kũrĩa irio ũingĩre gatuku na karathi gagĩ. Rĩu andũ ti Chamu. Nĩ Chamu na Ĩni. Ngai nĩ mwega. Ona Ngai nĩ nĩakinyaga. mwega atĩ mahĩndĩ make nĩ mokaga manyitanĩte. Eh? O he mũthenya ndonire nogora ngiuga mwana witũ arĩa agũkorwo nĩ mũnyiginyigi wĩna thĩna, no ngĩkĩona e sawa. Nĩ egũtwarwo gwa steam massage. Ĩni, no reke maũndũ maya rĩ, nĩ maũndũ ma bata mũno, tondũ reke ngwĩre, bara nĩ ya bata mũno. Mũno mũno, nĩyo ĩrehaga ũthii wa na mbere. Kĩrĩguo. Okorwo kũrĩ andũ arĩmi makahota kumĩria magetha mao, ũgakorwo na maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri ũgakĩgacĩrĩka, tondũ okorwo bara nĩ igũgĩakwo, andũ makona matuka, andũ mekĩre mabiacara hau, nona matawa nĩ mekĩrwo. Matawa nĩ magĩra. Ĩni, no tonga wa bũrũri ũgakĩgacĩra oho. Nĩ tuonire mũmbunge wa Juja auga acoka thirikari-inĩ nĩgetha gwake gwakwo mabara. Rĩu reke tũgĩeterere tuone, ena mwaka na mĩeri ta 8 ũguo, tũkĩone kana nĩ egũkorwo akĩte. Ke twĩhoke. Aya, tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya The People Daily. Ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ free of charge, ndĩrĩ marĩhi, no download thimũ-inĩ yaku. Na thĩinĩ wa karatathi ka mbere, ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, tũrona mbica ya Professor Kithure Kindiki, mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũndũ ena atongoria athiriti ake. Athiriti ake. Na ngathĩti ĩno ĩrauga, "Gachagua Kindiki battle for Mount Kenya supremacy." No kingpin othe erĩ harĩ ũrĩa ũrarũĩra. Nũ ũraiguĩkana mũno? O mũndũ akĩgeria kũihũria kĩondo gĩake. Nĩguo. Ũhoro wothe ũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩno karatathi-inĩ ga kana. Nĩguo. Na o toguo auga, nĩ the supremacy battle kana gũthimana icoka cia gĩũteti, no ũngĩkũya rwamũkĩrio nĩ andũ arĩa aingĩ mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na mbara ĩno, kana ke tuge gũthimana gwa gĩũteti kwa Rigathĩ wa Gachagua na Kithure Kindiki, kwambĩrĩirie impeachment yakĩhanĩka, tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩtĩkĩtie nĩwe mũndũ ũrĩa mũnene mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩ thirikari-inĩ. Nona rĩu akiuma gũkĩgĩa Kindiki. Kindiki akiuga rĩu nĩ niĩ ndĩkuo. Fire si fire. Nĩ fire si fire. Rĩu thaa ici nĩ gũthimana nĩ mwaki waũ ũngĩtunya nyama iria nyingĩ mũno. Na gũthimana gwa gĩũteti gũkũ nĩ twĩrĩga gũkuona we na gĩkĩro kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na by election kũndũ gũgwĩtwo Mbere, tondũ Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũu augaga, "Wewe soprano," nake Kindiki auga, "Wewe Gachagua, nitakuibisha." Gũgĩkinya handũ tũkĩona ona mũno ona ti candidate ao mekagĩra campaign, nĩ o enyewe makĩerekanĩria mĩario ya gũthimana gĩũteti. Na gatũrũ kana gathũrũ mũndũ ka ũhoro ũyũ wa gũthimana gĩũteti rĩ, gagakorwo karĩ harĩa 2027, tondũ okorwo nĩ mũndũ ta Kithure Kindiki nĩ arera William Ruto, niĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ngahota gũkũrehera kura gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene. To ũguo wiki, akamwĩra nginya kĩama gitũ kĩa UDA nĩ ngahota kũiyũkia. Kana kũrehe ambunge, magavana na maseneta na ma MCA aingĩ. Nake mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa DCP, ũrĩa nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Ake nĩ arauga kĩama kĩa Mount Kenya thaa ici nĩ DCP, na akauga mũtongoria wa kĩrĩma nĩwe. Koguo akauga niĩ nĩ niĩ ngakorwo na magavana, maseneta, ma MP na ma MCA na ma women rep arĩa aingĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Koguo nĩ mbara na nĩ gũthimana gwa icoka gwa gĩũteti tũgweterera gũthiĩ na mbere kuongerereka o ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria ithurano cia 2027. No Gathoni, he mũndũ anga ũratendera. Ta rĩu ũngĩrora ngwĩciria nĩ kuma ũmũthĩ, weekend ĩno rĩ, Rigathĩ wa Gachagua na mbũtũ yake megũkorwo kũrĩa Meru. Nĩ nyonete harĩ thikũ ta 6 hĩtũku, Kithure Kindiki nĩ akoretwo Meru makĩria ya thikũ 3. Ira nĩkuo ararĩ, yokorwo ndirahĩtia nĩ kwarĩ, nĩ akoretwo Meru mũno mũno mũno, na agakorwo akĩgeria kuha andũ a Meru na akamera arĩa angĩ megũka gũkũ rĩ, mũmorie nĩkĩ mamũrehera. Akauga niĩ ndamũrehera thoko anga yaku mabarabara. Mabarabara, maũndũ ta macio mothe nĩ polytechnic, anga nĩ ici cia nursing, cukuru cia nursing. Arĩa angĩ megũkorwo magĩũka rĩ, mũmorie nĩkĩ ma. Koguo nĩ mbara ĩyo ĩrathiĩ ĩkĩ-intensifyaga, ĩgĩthiaga ĩkĩongererekaga, tondũ nake mũndũ ta Kithure Kindiki angĩkinya handũ one ta aracambicũrwo gĩũteti kũrĩa aumĩte, nĩ gũkorwo ĩ nditi nene mũno harĩ we. Na ta rĩu nĩ twĩrĩga kuona nginya rĩu mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi nĩ adeclare, nake nĩ erĩga kũ declare na akiuga nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa gavana na tigiti wa DCP, na nona ũcio nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Rigathĩ wa Gachagua. Na o ũrĩa mũndũ ta Linturi arambatĩra mwena wa Meru, noguo Kithure Kindiki araikũrũka. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera tuone ũrĩa gũthimana gwa icoka gwa gĩũteti gũgũthiĩ na mbere, na to mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua kana Kindiki peke yake, nĩ okorwo nĩ Kithure Kindiki rĩ, arambatĩra na gĩkĩro kĩigana atĩa hamwe na arũmĩrĩri ake. Ĩ tondũ nĩ tuona ona ngathĩti ĩkĩrĩte mbica ya Kithure Kindiki na na mũndũ ta Rũkũ na mũndũ ta Kimani Ichung'wa. One. Koguo megũkorwo magĩka atĩa gĩsiasa thĩinĩ wa Mount Kenya? Okorwo nĩ mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua rĩ, siasa yake rĩ, hamwe na thiriti yake rĩ, andũ ta Linturi ũcio twauga, andũ ta Methũ, andũ ta Njũnyũtũ, John Kagucia. John Kagucia wa kũrĩa Gaceri wa Mũkũrwe-inĩ, Kĩrĩnyaga. Gaceri women rep wa Kĩrĩnyaga, Mũrango kũu. Nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera tuone atĩrĩrĩ, o mũndũ hamwe na thiriti yake kana jeshi yake rĩ, ngumo yao na ũiguĩkani wao rĩ, ũgũkorwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩigana atĩa. No niĩ nĩ njũĩ he mũndũ gwake gũkũnyitana. Ke tweterere tuone. Nĩguo. Ground nĩ ĩthiaga ũguo ĩgacenjia. Ĩĩ, hau ndingĩrega. Ũkarigwo kaĩ gwathire atĩa. Ah, hau ndingĩrega. Tũingĩre thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ. Nĩguo. Karauga shame of special needs learners suffering in school. Ũũ nĩ ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte nĩ maratangĩka Mũno. Mathukuru-inĩ. Mũno mũno mũno. Na Auditor General Nancy Gathungu Gathungu, nĩ wohithũrĩtie ndeto ĩno, na nĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca iria igayagĩrwo mathukuru Mathukuru maya macio, matikinyagĩrwo. The floor is yours. Ndikwenda niĩ ndĩ wa gũgũthomera ũrĩa ngathĩti ĩrauga Nĩguo. nĩgetha Nokorerie. Yes, ũnokorerie marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti Nĩguo. ĩno. Ĩĩ, ithuĩ tũciaragia ũrĩa irĩ. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Gathũngũ, Auditor General nĩ aratarĩria ũrĩa kwĩna mbica njong'i macukuru-inĩ ma arutwo arĩa mena mawathe, na nĩ aratarĩria na nginya akaheana mũhano ta wa thukuru ya Thika, ĩrĩa ĩ kũrĩa School, Thika, Thika Na School for physically handicapped. Na ũtare thukuru ũcio nĩguo anga mũnene mũno. Nĩ Nĩguo thukuru ũĩkaine mũno, nĩguo mũno, wĩ mũno. ngumo. Nĩguo. Ũgatara marauga wĩna marima. Buro-inĩ nĩ marima. Okorwo nĩ roof nĩ ĩragwa. Nĩ ĩragwa, nĩ ĩraura. Ta rĩu ũguo kwĩna mbura thaa ici, okorwo nĩ mabuku, Maraheo ma andũ ciana ici ciana ici ingĩ. Ĩ, iria cikinyani tuge iria ciĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩire. Na gwakinya handũ ũmenye andũ aya nĩ marabatara mabuku, okorwo nĩ ta mabuku mao nĩ ma Ma braille. Mwanya, ĩ, ma braille kĩ. Na mbica ĩra ũhoro ũramũrĩka mbica ya wogomu ũrĩa wĩ thirikari-inĩ na priority cia thirikari. Na ta rĩu okorwo nĩ ta kũu, ta tuge thukuru ĩyo twauga ya Thĩka nĩ thukuru ĩna mũmbunge, tũkeyũria atĩrĩrĩ, mũmbunge ũyũ hihi rĩ na atongoria arĩa me kũndũ ta kũu rĩ, nĩ makiraga mageciria ũhoro wa ciana ici? Ĩ tondũ thirikari onokorwo nĩ twaragia ũhoro wa William Ruto eta president rĩ, thirikari to president. Na gũkĩrĩ minister wa gĩthomo. Kwĩna minister wa gĩthomo. Kwĩna PS wa gĩthomo. Kwĩna PS. Kũrĩ anini ao. Kwĩna Kũrĩ nginya thĩinĩ wa counties. Exactly, kwĩna directors ministers, yes, kwĩna zonal officers thĩinĩ wa kũndũ kũu. Wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Ĩyo na nginya ta rĩu ũmenye okorwo nĩ ta mũmbunge wĩra wake nĩ oversight. Harĩa nĩ mambanjetĩire mbeca icio mambanjeti rĩ, we wĩ ta mũmbunge wĩna cukuru ici rĩ, nĩ ũtigagĩrĩra kĩrĩa arutwo aya mabatiĩ gũkinyĩrio nĩ makinyĩrio? Ĩ tondũ nĩgetha floor ya thukuru ta ĩyo ya Thĩka ya arutwo arĩa matehotete ĩkinye handũ ĩihũire marima left, right and center, nĩgetha ceiling ĩkinye handũ nĩ yagwa, kau ti kaũndũ karahanĩka na mũthenya ũmwe. Kau nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩ nĩ kuonania gũtiganĩrio na gĩkĩro kĩnene mũno gwa cukuru icio. Koguo no twĩhoe ambunge na arĩa othe me PS, minister wa gĩthomo, reke Auditor General ndagakorwo arĩrutaga riboti ta ici, ũkorwo wĩ tondũ wa mũtugo. Andũ aya nĩ tũmarore. Ona nĩ kaba riboti ĩno ĩngĩ ĩrakĩrutwo nĩ mwandĩki mũkarũ wa gĩthomo agakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩka ona nona, nĩ tũmenyete ona nona. Sure, you're right, Gathoni. Nĩ wakĩririkana akĩrwo akiume wabici rĩu athiĩ ground. Ĩĩ, nĩ kwĩrĩga riboti cia kwĩhokeka kuma kwĩ majority leader nĩ ciaugire twĩna gĩthayo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, ũrĩa nĩwe PS, atĩ atũraga obici ahurũkĩte, we ndoĩ ground nĩ kĩ, na nĩkĩo maũndũ ta maya mahanĩkĩte. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũndũ ũtũraga obici rĩ, ndaramenya nĩkĩ kĩ ground rĩ, what do you expect? Atĩ ũthuthuria arekĩrwo nĩ mũthũrĩmi wa mathabu. Aya, tũgĩthiĩ o ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily, karatathi-inĩ ga kerĩ, senators nĩ morĩtie magavana gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũrugi mũtheru. Na gĩthũngũ ĩrauga, "Senators demand governors to prioritize clean cooking in counties." Nĩguo. Ũũ nĩ kuga andũ marahũthĩra njiko, makara. Makara, ĩ njĩra iria ciatũire itũmĩkaga tene. One ngũ nĩ irathũkia rĩera. Nĩ irathũkia rĩera na gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩ ũramenya nĩ tũkoretwo ihenya-inĩ twĩ ta bũrũri, kana twĩna muoroto mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ twarora marĩa matũrigicĩirie. Na makĩria gũtigĩrĩra njĩra ici cia gũcina kana njĩra ici cia gwetha mwaki iria ithũkagia marĩa matũrigicĩirie. Ĩ tondũ okorwo nĩ ngũ ta icio, twatũmĩra wa mbere twambire twatema mĩtĩ. Na nĩ ũramenya thaa ici nĩguo tũrageria gũkinyanĩria mĩtĩ birioni 15. Birioni 15. Ambitious ĩtagwo nĩ kĩoneki kĩoneki kĩraihu ĩ. Kĩa mwaka wa 2032, 2032. Exactly. Rĩu gũgakinya handũ angĩkorwo tũgũthiĩ na mbere gũtũmĩra njĩra icio, nĩ tũtemire mĩtĩ twacina makara, nĩ tũtemire mĩtĩ twatũmĩra ingũ, mĩtĩ ĩyo bado twatema twacina ingũ, ndogo ĩyo nĩ ĩrekereirio. Ta rĩu ũngĩrora ta rĩu mafactory-inĩ ta macani, to kũrĩa gwitũ nĩ kwa macani, tondũ macani magĩcinagwo na ngũ, ĩ nĩ ũndũ wa thitimu ĩyo ya kũhohia macani nĩ ĩrekagĩrĩria ndogo ĩmwe nene mũno. Koguo ona magavana rĩu magakĩrwo, tuĩka nĩ ma senators, tuĩkai kĩonereria gĩa gũtiga gũtũmĩra njĩra icio cia tene. Ĩ tondũ kũrĩa nĩ makĩrĩ na maũndũ mao maratũmĩra, okorwo nĩ ta macukuru-inĩ. Kũrarugwo ũcũrũ kĩ, maũndũ ta mau. Reke mangavana matuĩke kĩonereria gĩa gũtiga gũtũmĩra njĩra ici cia tene ciraemite ndogo na kĩ, matũmĩre njĩra cia kĩrĩu. Na rĩu no ikinya inene bũrũri ũgũgĩtacũkia, to gũkĩra mũndũ aume ngũ-inĩ kana makara-inĩ, ũmwĩre athiĩ ngasi-inĩ. Na nĩ waririkana nĩ meheririe koko karĩa gakĩrĩ raithi, karĩa mũndũ ahotaga gwĩthũa harĩa arekinyĩra. Kau no athiaga nginya ũka refill. Ngũ ici nĩ karĩ nginya ga gĩbaũ we. Rĩu No tũkĩrĩ ona ngwĩciria thikũ ici he mũndũ, he handũ ndĩracerete, ndĩrakora hena ngasi bado ũreka atĩ ũrarĩhĩra kũringana na kiasi kĩrĩa ũrenda gũtũmĩra. No ũrĩhĩre ga 50, no ũrĩhĩre kaigana. Okay, tũngĩiyũkia njĩra ta icio Icio nĩ ũhũthũ mũndũ gũkorwo agĩthiĩ o kahora agĩtigaga kũhũthĩra ngũ na njiko. Nĩguo, nĩguo. Na Tũrugage nĩ andũ gĩtheri na acio njiko. a tũu twariba Tũhũthagĩre gĩtheri na ngasi. Na njahĩ nĩguo cikaraga Njahĩ, riko. njahĩ, njahĩ, ĩni. Haya. Na njĩra nĩ nyingĩ. Na andũ acio a kĩrĩa rĩ, a ngasi icio cia kũrĩha kanini kanini rĩ, nĩ marehe kĩmenyithia gũkũ gwa Kameme matangathĩrwo. Andũ mamenye ũhoro wa kĩrĩa. Ĩni, tondũ hena gap ĩyo ĩho. Nĩwona andũ acio matũmagĩra koko ya kũrĩhĩra Rĩu tũnini moĩ tũnini. yathira nĩ ũguo. Moĩ yathira nĩ ũguo. No nĩ marehe kĩmenyithia. Gũkũ gwa Kameme. Na gĩgwĩkwo wega mũno. Mũno. Gĩkinyĩre andũ othe. Ndagũthaitha, Thĩinĩ wa, ndagũthaitha. tondũ Kameme gakĩrũmĩte kona ciothe cia Akĩrĩ Kenya. mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akĩrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aya, tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. How gendered political attacks influence polls. Aya nĩ atumia mũno, ĩrarĩrĩria ũhoro wa atumia Ĩrarĩrĩria ũhoro wa arĩa marĩ atumia. thĩinĩ wa ũteti, harĩ ũndũ maguoyohagio, makarutĩrwo mĩkana, kana tũngiuga atĩa? Na, na, na kiugo he kiugo kĩritũ gũtuĩka sexualized. Atĩ mũtumia akoywo no tu aga ateti arũme amwe magatũmĩra ũtumia kũnyũrũria na kwagĩra gĩtĩo ateti atumia. Kũmagĩra kĩene. Kũmagĩra kĩene. Na nĩ ndeto ĩ gĩconoko mũno. Ũgakora na ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũmwe wa arĩa mekorete on spot kana maramũrĩkwo na kwagĩra atumia kĩene na kwaria tũmĩario tũngĩ tũngĩthiĩ ũguo nginya tume nja ya ũhoro, nĩ mũndũ ũgwĩtwo former CS, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. He tũmĩario erĩga kwaria igũrũ rĩgiĩ mũmbunge wa Naivasha, mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩhara. Na kaũndũ gaka gathoni rĩ, nĩ kaũndũ gakoretwo gekuo mũno by the way. Na ngathĩti ona nĩ ĩratarĩria mũtumia mũtongoria eyumĩria kwenda gĩtĩ rĩ, ũkaigua nĩ arakururio na maũndũ, we ona twana kuona na ng'ania. Warĩ handũ rumu nĩ wonekire. Warĩ handũ rumu na ti gũthambia wathambagia macuka, ndiũĩ nĩkĩ. Ũkoragwo na athuri aitũ. Exactly. We ona nĩ tũĩ nũ ũkũigĩte, ũgũkinyĩtie hau. One. Nĩ ndeto ĩ gĩconoko mũno. Na narĩ korwo no tũkinye handũ twĩta siasa ya Kenya ĩkorwo na ũgima, na makĩria tuorote andũ arĩa mekaga mĩtugo ĩyo, tũmere nĩ kaba ũngĩũka na agenda. Nĩgetha andũ ndũkauge niĩ mũranyenda tondũ ndĩ mũndũrũme no ũrĩa nĩ mũtumia. Reke andũ mone ũkinyanĩru waku wa ku articulate issues. Ĩ tondũ gwakinya kũrĩa mbunge rĩ, gũtiĩragwo atumia ariai, athuri ai rĩu. Nĩ mũtongoria kũringana. Metagwo mũtongoria wa handũ hana gĩcigo mbunge Ta rĩu nĩ tuonete ũmwe wa atongoria atumia wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Gaceri agĩkorwo mũndũ articulate mũno. In fact ona riboti iria ciĩrĩga kũrekererio ciraugaga nĩ ũmwe wa arĩa macangĩire ndereti Mũno, nyingĩ mbunge-inĩ na mũno. gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩ ũkũririkana nginya ena bill ya bata mũno Ya health, ĩrarĩkĩrĩra yes. ya health, atĩ mũndũ arĩkia gũtiga andũ ao nena bill mũndũ ndakahingagĩrĩrio. Na he athuri maingĩrire mbunge gũtuĩka gũratuĩka kĩndũ kĩrĩa kĩnene maneka makĩhingũra kanua nĩ kũruta nĩ mĩeo. kũruta mĩeũ kana gwathimũra. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno Na maneka. nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgweta Gaceri ekaga. Koguo rĩ, na it's a high time mũtongoria aria mĩario nĩ mĩario ĩno mamĩaragia kĩng'ang'a-inĩ, akerwo nĩ andũ aca, mĩario ĩyo waria ya kũ sexualize mũtongoria mũtumia, ĩyo tũtikũmĩenda, ĩyo tũtikũmĩenda. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria thaa ici rugarĩ wa gĩũteti ũrathiĩ na mbere, na nginya ũrĩa campaign-inĩ atongoria ma atumia nĩ twĩrĩga kuona kai rally ĩmwe ya, in fact, ya United Opposition, mũtongoria ũmwe mũtumia agĩtuĩka akĩnyitanyitwo ũru ena mic nginya akĩharũrũka thĩ na ga podium. Koguo no twĩhoe nginya camp ciothe cia gĩũteti rĩ, At least ĩgĩkorwo na na decency, ĩ makarũo na gĩkĩro kĩega. Na makĩria rĩu ta rũciũ ngwĩciria nĩ mũthenya wa Women's Day. Yes, International Women's Day. Nĩ tarĩki nĩ tarĩki 8. Nĩ tarĩki 8, exactly, on Sunday. Nĩ mũthĩ wa ũmũthĩ twĩ Friday. Ũmũthĩ twĩ Friday. Nĩ Sunday, ĩni tũgĩthiĩ mũthenya ũcio wa gũkũngũĩra atumia rĩ, nĩ tũmahe gĩtĩo kĩu. One. Good. Aya, tũrĩ o karatathi-inĩ o kau, ODM party factions pull apart as Oburu led PG backs UDA deal. No kũrakĩgĩa mwatũka thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩguo no kwarama ũrathiĩ na mbere kwarama, na makĩria mwatũka ũyũ nĩ ũreyonanirie makĩria hĩndĩ ĩrĩa ODM ĩragĩkire PG, Mũcemanio wao, yes. Parliamentary Group meeting, na tũgĩkĩona arĩa marenania kana mareĩta Linda Ground. Mwananchi. Oh, Linda, kwĩna Linda Mwananchi kwĩna Linda Mwananchi na Linda Linda Ground Ground ya Oburu. Ya Oburu. Rĩu arĩa mathire PG nĩ Linda Ground, na arĩa nao matagĩthire nĩ Linda Mwananchi. Koguo ground yakĩrindagĩrwo PG nakuo mũkĩro ũngĩ. In fact, mũthenya ũcio ngwĩciria nĩguo Linda Mwananchi mathire gũcakaya na family ya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Ng'eno. Koguo mwatũka ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthegea, na nĩ tũrakĩonire rĩu Linda Ground rĩ, ndiũĩ kana nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmĩta Linda Ground kana nĩ Linda Two Term, tondũ nĩwona nĩ mara arĩa mathire PG ya ODM nĩ maraiyũkirie kĩhiko gĩa gĩũteti gatagatĩ wa ODM na na UDA. Thirikari, yes. In fact, ĩyo nĩyo ĩrarĩ agenda ĩrĩa nene mũno. Na rĩu nao aya angĩ rĩ, Linda Mwananchi rĩ, ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mage gũthiĩ nĩ mamenyaga ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ agenda ya mũcemanio ũcio, na tondũ o matiranyita mbaru ngwatanĩro gatagatĩ wa ODM na UDA, nĩ makoretwo makĩanĩrĩra na makauga ithuĩ tũtiranyita mbaru. Koguo nĩ tũgweterera tuone atĩrĩrĩ, Linda Mwananchi ũyũ rĩ, tondũ nĩ tũgwetera tuone kana nĩ egũthiĩ na mbere gũikara ODM kana nĩ egũtitimũrwo kana we mwenyewe nĩwe ũgwĩtitimũra. Marakiuga politics is about negotiation and survival. Ĩĩ, na nĩ interest o mũndũ No ararora interest. atĩrĩrĩ, 27 rĩ, niĩ Linda Mwananchi rĩ, kana Linda Ground ĩno ngũbuata rĩ, ĩkandiga ha? No narĩ korwo no gũgĩkorwo interest ya mbere ĩroka ũhoro-inĩ wĩgiĩ Wanjikũ. Tũthiĩte o wega. Nĩguo. Twĩ karatathi-inĩ ga he, nĩ ga gatano. Nĩ ga gatano. Ga gatano, tondũ nĩ tũgĩthomire ga kana, how budget cuts for learners is lowering education quality. Nĩ tũkũhutĩtie hanini, no tũhutie sekondi nini. Nĩguo. Nĩ ũhoro wa gĩthomo, ũrĩa budget ĩthiĩte ĩkĩrengagwo, ĩka affect quality ya gĩthomo. Ya gĩthomo. Na nĩ tũkoretwo tũkĩmũrĩka nginya kaũndũ gaka ga grade 10 One. matirĩ mabuku, arimũ arĩa menao, nderirwo nĩ arutani, sorry, ti arimũ. Nĩ arutani. Nĩ arutani, arimũ nĩ gĩthweri. Arutani arĩa menao nĩ anini makĩringithanio na arutwo. Exactly. Na makaheana example na thukuru wa Kangemi Primary ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Nĩguo. Wĩna arutwo 4200, na it was only O kiumia kĩhĩtũku tu noguo tu marongereirwo o kĩrathi kĩu kĩmwe. Kĩmwe tu. Imagine, imagine. Na rĩu rĩ, no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri, ihenya nĩ rĩakĩ? Na ũndũ ũyũ rĩ, nĩ hĩndĩ wahanĩka, nĩ hĩndĩ atĩ tweciria nĩ tũgũkorwo na grade 10, tondũ gaka ti kaũndũ. Andũ aya maumirie grade 6, 7, 8, 9, rĩu nĩ me ũndũ 10. Wambĩte kũigĩrĩrwo metha-inĩ, ũgaigĩrĩrwo ratiri-inĩ, ũgetherwo bajeti, ũkonekana no ũkinyanĩre. Ĩĩ, na rĩu rĩ, ũhoro ũyũ wa ũũ kwagĩte kĩgĩna thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo rĩ, nĩ tũgĩthiĩ Daily Nation nĩ tũgũkorwo tũkĩũringithania na rĩrĩ, ũũ State House ĩrombĩrĩrwo mabirioni ma mbeca, no mwena wa gĩthomo, on the other side, Ona noho tũkũingĩra. Ũrenda tũingĩre thaa ici? Tũingĩre thaa ici, tondũ ndirona ũndũ mũnene ningĩ ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ, no ndirakiuga atĩ ndiramĩhũthia ĩĩ ĩĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩguo, nĩguo. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Nĩ wakorwo karatathi ka mbere, ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ no ũcio wakorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thingira wa iregi na bajeti ĩgakorwo yongereirwo na Na gĩkĩro gũkinyia kĩnene. ciringi birioni 17. Exactly. Na ũtare Hustler Fund ĩna thirĩ, andũ mena thirĩ wa ciringi birioni 12. Hau ndũkagwetage mũno. Kaĩ wakombete? Ithuĩ rĩ, nĩ twatarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo ũyũ CS wa cooperatives. Wycliffe Oparanya. Oparanya agĩtwĩra ici mbia kĩrĩ cianyu, mũtioe na mũtikarĩhe. Rĩu niĩ koguo, tondũ mũthuri ũcio nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno na nĩ ndĩmwathĩkagĩra, ũguo atwĩrire, niĩ ciugo icio nĩ ndĩcinyitaga na ũritũ mũno. Ĩĩ, rĩu rĩ, ndeto ĩno ya State House rĩ, nĩ ndeto tũkũhoya mwĩroreri agĩe na kũhorera kũingĩ mũno, tondũ nĩ ndeto ĩngĩmakia mũndũ, tondũ rĩrĩ, thingira wa iregi rĩ, wahetwo bajeti ya birioni 8, no gũkinyĩria thaa ici nĩ ũtũmĩrĩte birioni 17. Ĩgakĩria nginya double na ĩkongerera. Ĩhũrĩte double, na thingira wa iregi ũra take advantage ya gacunguruma keho gakoragwo thĩinĩ wa katiba. Thingira wa iregi nĩ ũhetwo mahinya nĩ katiba ya gwĩkĩra budget emergency hatarĩ na approval ya bunge, to ta rĩu budget ĩno tauga ya mahetwo ya birioni 8.6 rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩa ma-approve-irwo nĩ bunge, na nĩ ĩrĩa budget ĩrĩa ĩtwaragwo bunge mweri-inĩ wa gatandatũ, ĩka-approve-ĩrwo, mũka-approve-ĩrwo inyuĩ mwĩ ta State House, twamũhe budget ya birioni 8.6. Ĩyo nĩ ma-approve-ĩrwo, no nĩ makoragwo merĩtwo atĩrĩrĩ, ta rĩu mũngĩbatara supplementary budget mwĩ ta State House rĩ, no nginya mũmĩtware bunge ĩ-approve-wo, no kũngĩũka kaũndũ ka emergency rĩ, mũtirabatara kũrehe supplementary budget ĩyo nĩgetha tũmũ-approve-ĩre. Nĩgetha ĩhetũkio. Nĩgetha ĩhĩtũkio. No rĩu kacunguruma kau ga katiba rĩ, nĩko makoretwo makĩhũthĩra. Makĩhũthĩra ũru, makoretwo makĩhũthĩra ũru, makeyongerera mbia, tondũ emergency ici tũtirona nĩ irĩkũ, tũtirona nĩ irĩkũ, na ndeto Atĩ nĩ ĩrĩa ũndũ wa hinahi. Ĩ, ũndũ wa hinahi. Mwambũranie mabati marĩa mararĩ ho nĩ ũndũ wa hinahi. ĩ ĩ Twambũre floor, twambũre tairo nĩ ũndũ wa hinahi. Nĩ ũndũ wa hinahi. Kũrĩa Mũrang'a rĩ, kwa mũturi wa Njoroge rĩ, kwĩna andũ 10,000 marenda gũcerera president, na andũ acio macera rĩ, president nĩ mũndũ wa ũtugi na ũtana. O mũndũ akiumagara rĩ, Kĩbeti gĩake nĩegũbatara gĩkorwo gabahasha kaimbĩte. Ĩni, nĩgetha mũgĩtware ngumo muge nĩ two term. Andũ aya makiuma kũu rĩ, makauma na gakũmi, 10,000. Toguo wiki andũ aya matwaraga president akiumagara handũ rĩ, nĩ marabatara ibĩrĩrĩki, ona mau no manjeneti. Njiguaga cũcũ akiuga manjeneti nĩyo emergency. Rĩu na ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, Gathoni, andũ aya ma mwaka mwerũ rĩ wa gĩthirikari rĩ, wambagia mweri 1 July. Tũgĩkinya mweri wa kenda, already State House nĩ yaninĩte mbeca ici yahetwo 8.6 billion. Na already ĩgetia 4.5 billion. Ĩ ici tũrakiuga, quote and quote, nĩ cia manjeneti. Tokorwo kũrakĩakwo na thahabu. Ĩĩ, nĩ ta kũrakwo na thahabu. Tũtingĩmenya ndũĩ. Na manjeneti ici nĩ irĩkũ? Cia ũhoro wa hinahi. Cia ũhoro wa hinahi. Ũndũ ũrĩa ta SHA yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩirwo ta ũhoro wa hinahi. Nĩguo, ĩĩ. To kwĩ hĩndĩ kũragĩtuĩkĩte mĩtambo ĩ thĩ na andũ nĩ maragiĩkĩte mũno. Mũno, mũno, mũno. Makĩenda kũrĩha makerwo rĩu mũtingĩhota kũrĩha. Mũtingĩhota tondũ kũrĩha. Mũtambo ndũraruta wĩra kwa ihinda rĩrĩ. Mũmenye ũrĩa mũgũgĩka. Ũndũ ũcio ndũngĩkorwo naguo nĩ wa hinahi, thirikari ĩgĩikie mbeca ũtuĩke maũndũ nĩ wa hinahi. Na ũmenye andũ amwe nĩ marona ta thirikari ĩramenwo burĩ. Gũtirĩ mũndũ ũramena thirikari burĩ. Nĩ maũndũ marĩa yaugire nĩ Ĩtarekĩrĩra. Ĩtarekĩrĩra, no maũndũ ma mataraheo priority. Maũndũ marĩa marahutia Wanjikũ nĩmo wa mataraheo compare maica marĩa atongoria na makĩria andũ arĩa me hakuhĩ na president maraikara na maica marĩa mũkenya wa kawaida araikara, hena ũtiganu mũnene mũno. Wanjikũ athiĩ thibitarĩ, motungata me thĩ, no andũ arĩa me hakuhĩ na president, ambunge na acio angĩ othe mena medical cover ya igũrũ mũno. Andũ a Mũrera matirahota kumĩra bara. Andũ a Mũrera a Chamu matirahota kumĩra bara, na to kũu gwiki, ona kũrĩa gwitũ Kĩnyona na ndiakwĩra ĩhana mũgũnda. Rĩu okorwo wathiĩ macukuru ma public, gũtirĩ mabuku. Wathiĩ cukuru ta icio tauga cia ciana disabled, nĩ kurĩrwo maraurĩrwo. Ta imagine mwana thaa ici e wheelchair-inĩ, nĩ kurĩrwo araurĩrwo. Ona imwe ndĩraigua o thĩinĩ wa riboti ĩyo, kũrĩ thukuru imwe itakĩtwo kũringana na standard cia ciana iria irĩ na mawathe. Nĩ tuge okorwo nĩ mwana ũrahũthĩra wheelchair, hatirĩ, nĩ ta staircase, kũrĩ kwĩna stairs, akoyanĩrwo. Akoyanĩrwo. Handũ ha ĩgĩakwo kaũndũ kambatĩrĩire agakĩhota He kaũndũ gũgĩtindĩkwo yakagwo, wega. Rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na rĩu rĩ, ndĩrenda tuongerere kĩronda cumbĩ-inĩ hanini. Nĩ Ndigitha. Nĩ he kũndũ tũrathiĩ mbere ya 27, nĩ tũrakinya Singapore. Ndĩrenda twĩringithanie na mabũrũri marĩa matĩkĩte. Nĩ tauga thaa ici rĩ, tũtũmĩrĩte 17 billion thĩinĩ wa State House, ĩna maũndũ maya twakiuga nĩ ma manjeneti. Ndĩrenda twĩ compare rĩrĩ na mabũrũri marĩa mangĩ, tuone State House ciao rĩ, matũmagĩra kĩ. Ta rĩu USA rĩ, ĩrĩa nĩ super power rĩ, White House yao rĩ, ta maka matũmĩrĩte birioni 10. Ĩĩ, matũmĩrĩte birioni 10. Wathiĩ South No tare 17 billion, State House ya Kenya ndĩrĩ ĩrarĩka. Bado ndĩrĩ bado ĩrarĩka. Twĩ mweri-inĩ wa 2 thaa ici. Thingira wa iregi ũyũ wa Kenya ũkĩrĩka, tũgũkorwo tũhũthĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 17. In fact, rĩu ona tukĩrora na projection ĩyo rĩ, nĩ kuga tũtikwaga kũringa kabaũ. Haya, wathiĩ bũrũri ta South Africa rĩ, budget yao rĩ, ĩrĩa matũmagĩra rĩ, nĩ 7.8 billion. Wathiĩ okorwo nĩ bũrũri ta Tanzania tũkĩriganĩtie rĩ, njiguaga nĩ mũhoyanaga cumbĩ rĩ, nĩ 1.7 billion. Koguo rĩ, 1.7 billion Kenya shillings kana ciaku? Ĩĩ, ici nĩ in Kenyan shillings. Ciao itigĩthoma nyingĩ mũno, nĩ tiririoni kwao. Ciao gũthoma nĩ gũthoma nyingĩ, no nĩ ona tũkĩrĩ o thabarĩ nĩ ĩmwe. Koguo rĩ, ũigĩrĩrĩki nĩ kĩndũ kĩrabatarĩkana mũno, na rĩu tũcokaga haha he mbunge, tondũ ũmenye wĩ mbunge nĩguo wĩra wao nĩ oversight, no njiguaga nĩ yakinyitirwo mĩgwate nĩ mĩario ĩrĩa njiguaga ambunge makiuga amwe. Koguo rĩ, priority ya thirikari rĩ, no nginya tũmĩrore na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ rĩrĩ nĩ igoti ritũ. Nĩ niĩ nengetwo, nĩwe ũrengetwo gathoni. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha, nĩ ũndũ wĩ kĩeha. Karatathi-inĩ ga kerĩ karakĩarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa makĩgũire na ndege kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Nandi, tarĩki 28 mweri mũhĩtũku, magĩtongoretio nĩ MP former, rĩu nĩ former Rĩu nĩ wa former, Emurua Dikirr mũtigairĩ. Johana Ng'eno. Na hau nĩ maragĩkorirwo na igongona rĩa gũkĩmaririkana andũ othe atandatũ. Nĩ ũhoro ũcio ũgĩtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ, tũgakĩmendithĩria Tũkamendithĩria kĩhurũko gĩtathiraga na bamĩrĩ ciao. Ngai arociririkana, amaririkane, amahe hinya. Amahe hinya. Ti kaũndũ tondũ kahũthũ. Ĩno ti ndwari ũgakĩmenya ũgakorwo wĩ prepared, nĩ ũndũ wa hinahi. Nĩ ũndũ wa hinahi, na ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũrakĩona ta rĩu okorwo nĩ ta mũmbunge ũcio wa Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, nĩ egũkorwo akĩhurũkio. Tũgakĩ andũ acio othe, ũngĩrarorire na ũngĩrathikĩrĩirie rũgano rwa andũ acio othe rĩ, nĩ andũ mararĩ mwĩhoko mũnene mũno harĩ bamĩrĩ ciao. Mwĩhoko mũnene mũno mũno. Na andũ mahotete rũgendo rwa kwĩyũmia, gwĩtũma, ĩrĩa tugaga kujituma. Nĩguo, anake anini. Anake anini. Ũkaigua ma. Aciari ao makiuga araugĩte nĩ kwambĩrĩria gũtwakĩra mwako Tell you. mwako ona nĩ mweri ũyũ. Harĩ ũngĩ waugĩte o mũthenya ũcio wagĩire mũtino ũcio, kwarĩ mũthĩ wa Jumamothi, Nĩguo. kĩroko kĩu arĩ atũme bithi thukuru kwa mwarĩ wa nyina, acoke atũmĩre baba wao, ĩtagwo atĩa, confirmation code, nĩgetha baba wao agĩtũme thukuru atũme akiuge cukuru, atĩrĩrĩ, school fees nĩ nĩ yarĩhwo. yarĩhwo. Akĩhũra thimũ Nĩ ithe. ũndũ wĩ kĩeha mũno. Nĩ Rĩu ũndũ wĩna ta rĩu kĩeha ũcio ũmwe, I think Kosgei, ndaiguire ahũrĩirwo thimũ nĩ mũhecimiwa magĩtema mĩtĩ ya gwaka, akoretwo agĩbanga nĩ ũndũ wa gwaka. Koguo nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, no Ngai ndoragio kĩũria. Ngai ndoragio kĩũria. Tũkĩhoere bamĩrĩ icio, andũ arata, Ngai amomĩrĩrie. Ĩni, ĩni, na ithuĩ Ngai atũhete kanya ga gũtungata rĩ, nĩ ndĩraiguire andũ aingĩ arĩa mararagia macakaĩ-inĩ macio rĩ, nĩ ũraiguaga andũ makiuga thaa ici wĩna kahinda, ĩka wega. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩkĩra smile ũthiũ-inĩ wake, Mwĩkĩre rĩu. Mwĩkĩre. Reke ona atongoria moe ĩyo ĩ challenge kahinda gako, ĩ tondũ okorwo nĩ ta mheshimiwa ta Johana Ng'eno nĩ aracakaywo mũno nĩ ũrĩa agĩteithĩtie. Nĩ ũrĩa ateithĩtie. Ona mũthenya ũcio he mũtumia waugire nĩwe wamũthomithirie kuma form 1 nginya You're form right. 4, akaremwo nĩ ũrĩa ekuga, ndarĩ na ciugo. Ndarĩ na ciugo. Ĩ nĩ ũkona nginya okorwo nĩ ta aini a kũu kwao, Nĩguo, nĩ amanyitĩte mũno. Aramanyitĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Andũ a Kipsigis nĩ maraiguaga mena mũteteri wao, koguo the only way Na anakĩnyua tear gas akĩgeria gũtetera You're right. na gũteng'erio nĩ borithi na kũnyitwo, gũikio ngono. Koguo the only way ambunge aitũ mangĩtĩa their former colleague nĩ gũtetera mũingĩ na kũrũgama na mana kĩhoto. Ĩni. Thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ, cancer patients suffer after KNH radiotherapy gadget breaks down. Nĩ Tumo harĩa ũguo ha SHA na, na no ĩrahutio ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu ĩno nĩ macini ya kũrigita mũrimũ wa cancer. Radiotherapy nĩ ĩrĩa ĩkĩũragaga cells icio cia Na nĩ ũkuona ta rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa cancer bũrũri-inĩ wa Kenya mathiaga KNH. Na rĩu okorwo nĩ kĩndũ ta therapy, nĩ kĩndũ gĩtararagĩrio, Gathoni. Okorwo nĩ ũiguaga mũndũ akiuga athiaga clinic mũthenya fulani, na nĩ waigua macini ĩrĩa ĩkaga radiotherapy Kenyatta nĩ ĩbĩrĩte, Gathoni, ĩyo ti emergency. Ĩyo nĩ emergency gũkĩra emergency ĩrĩa tũrakiugua nĩyo emergency. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, kaũndũ ta gaka rĩ, ti kaũndũ ga gũkirwo nako, tondũ muoyo wa mũndũ rĩ, kana ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, ti kĩndũ gĩa kũgambo nakĩo. Andũ aya nĩ andũ makoragwo na ruo mũno, Gathoni, arwaru aya a cancer. Na magĩkinya nĩ gũthia therapy icio mathiaga rĩ, ti atĩ mathiaga makenete mũno. Nĩ mũndũ gũkinya mũico. Ndakwĩra. Koguo nĩ marorwo na kĩrĩa mũno. Na ũhoro wĩgiĩ SHA no ũrarĩrĩrio nĩ kĩama kĩa arutani na na haha nĩ kĩrarutire ndũmĩrĩri mũthenya wa ira, kĩrahe thirikari notithi ya thikũ 7 makorwo marekereirie Arutani arĩa mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mbeca cia ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Okorwo ti ũguo marauga nĩ mekũiga mĩro thĩ. Na nĩ ũkũririkana arutani rĩ, Nĩ kĩama gĩa KUPPET. Kĩama gĩa KUPPET rĩ, arutani ona matininĩte ihinda iraihu kuma mathamĩrio mũtambo-inĩ, kuma Minet, kuma marutwo Minet, magĩtwarwo mũtambo-inĩ ũyũ wa SHA. Na rĩu ngwĩciria rĩu no mbica ĩramũrĩkwo na wariĩ ũrĩa mũtambo ũyũ wa SHA wogomete. Angĩkorwo arutani na nĩ Arutani. civil servants, aruti a wĩra a thirikari makahingĩrĩrio no thirikari, to makĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. You're right. Na no nginya tũranie atĩrĩrĩ, ihenya rĩu inene rĩa kũmathamĩria kuma Minet gũthiĩ SHA rĩ, rĩarĩ rĩakĩ angĩkorwo ũramathamĩria Minet, na Minet nĩ maugaga nĩ yakĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo ũramathamĩria kũndũ mahingagĩrĩrio mathibitarĩ rĩ, It's very sad. Koguo wamarutire rũgĩo-inĩ, ũkĩmaikia mwaki-inĩ, mwaki-inĩ. Oi, chamo nĩ atwaki. Oh, ehe. Ehe, Nĩ atũiguĩra tha. Nĩ atũiguĩra tha hanini. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wa SHA nĩ ũgũkorwo ũbatara kũrorwo mũno. Na rĩu nginya mathibitarĩ mamwe nĩ mararega kuoya andũ na mũtambo ũyũ wa mũtaratara ũyũ wa SHA, makĩria mathibitarĩ private na faith based, mamwe marĩa faith based. Ĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa thirikari ĩramaũ. Nĩ tũrega kuona nginya county government ikĩrekereria riboti ya kuonania mathirĩ marĩa thirikari ĩ namo namo. Ĩtarekereirie. Andũ nĩ matungatĩirwo, no mbeca itirekereirio. Koguo nĩ kaũndũ tũgũbatara gegũbatara gũkĩrorwo na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ o rĩngĩ tũkiuge ũgima wa mwĩrĩ Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. ũtonga Nĩ wa ũtonga mũndũ. Mũno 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 mũno. Ona Na tũgĩthiaga Singapore rĩ, ona Singapore nĩ ĩroraga maũndũ ta maya. Na Singapore ndĩrathiĩ ndĩngĩthio nĩ andũ arwaru. Na Ndĩthiagwo nĩ na andũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ very basic. Koguo ũgĩtũtwara Singapore rĩ, ambe ũtwambĩrĩrie na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, atĩ mũndũ nĩ arauma hau hake akaingĩra thibitarĩ ya level 2, level 3 na agatungatĩrwo atekũgio nĩ mũndũ. Ĩni. Chamo aratwĩra atĩrĩrĩ, twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũnga Irũa nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital.